Itũra nĩ Ndũndũri, gĩcigo nĩ ũmbunge kĩa Olkalau, kũrĩa magana ma arĩmi kuma icigo ciothe ithano cia ũmbunge Nyandarua magomanĩte kũnyitanĩra na thirikari ya ngavana Francis Kimemia mĩhang'o arĩ ya gũtheca mahiũ cindano ya kũrũa na ndwari ya kanua, magũrũ o ũndũ ũmwe na ngothi, na nĩ mũbango ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ bengi ya thĩ. Njĩtagwo Dr. Gachomba, Sub County Veterinary Officer, Oljerlok. Ng'ombe irwaraga foot and mouth na lumpy skin. Lumpy skin nĩ wa gũtũnda ngothi, ĩkagĩa na ũrugarĩ wa igũrũ, ng'ombe na ihu nĩ ĩhunaga na ĩkahĩnja mũno. Ng'ombe nyingĩ nĩ ikuaga, foot and mouth ĩrwaraga kanua na magũrũ. Yarwara kanua na magũrũ rĩ, ĩkaremwo nĩ kũrĩa, ĩgatua itagaruta, ĩkarenga iria. Mũrĩmi ũcio ona gũthondekithia nĩ mbeca nyingĩ. Tũnyitanĩire na andũ a World Bank, mũbango wĩtagwo Climate Smart, nĩ matũhete makĩria ma mirioni 117 na makorwo mirioni 200 ma kĩndũ 20 nĩcio tũraruta wĩra nacio kuona atĩ ng'ombe citũ ciothe 300,000 nĩ cia vaccinatwo. Arĩmi arĩa mahiũ mao mathecetwo njanjo ĩno marĩ na ũũ wa kuga. Kwĩ ng'ombe ikuĩte ikarwara na igakua, na tondũ kaunti no tũmĩcokerie ngatho tondũ vaccine ĩno tũtikũrĩhagio, yuma ya free na nĩ ciathecwo na nĩ twakenera mũbango ũcio. Tũkahope kaunti nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũteithĩrĩria nĩgetha mahiũ maitũ matige gũkorwo mena mĩrimũ, nĩgetha ona mũrĩmi akĩonaga kanyamũ. Na kuona Nyandarua nĩ ĩcangagĩra gĩcunjĩ kĩnene harĩ ũrĩmi wa iria gũkũ bũrũri-inĩ, ngavana Kimemia nĩ akururĩire atĩ ica ikuhĩ nĩ gũgũtabanio kĩgomano kĩa hamwe gatagatĩ ka arĩmi na anyiti itemi ũrĩmi-inĩ wa iria, muoroto arĩ kuona mũrĩmi nĩ ahũrwo njeki. Nyandarua County nĩyo namba 2 harĩ ũruti wa iria, tũgũkorwo tũgĩka mũcemanio mũnene wa iria, conference ya iria, nĩgetha ũngĩaka kĩganda kĩa iria mwaka ũyũ kuma rĩu mweri ũyũ tũrĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩona atĩ breed citũ cia ng'ombe iria iraruta rita 8 rita 10 o ng'ombe o ng'ombe nĩ twaci improve, tũgĩe na ng'ombe ikũruta rita 30, rita 20, rita 30, rita 40 ona rita 50 ng'ombe ĩmwe liters per day, nĩ ũndũ wa gũthondeka irio cia ng'ombe wega, kuonia farmers itũ ũrĩa irio ũrĩa megũthondeka irio cia ng'ombe, nĩ fertilizer, ũrĩa megũtukania irio ciao mĩciĩ, irio affordable. Ona gũkĩrĩ o ũguo, Kimemia nĩ aikĩtie rĩtana rĩrĩ kũrĩ thirikari nene. Ya farmers mũno no njũrie thirikari itũ ko magũithia tax harĩ ũhoro wa irio iria irauma na mũrĩmo ta cotton cake na seed cake na indo icio ingĩ iria ciuma na mũrĩmo, ko tax yagũithio nĩgetha arĩmi mahote kũgũra irio cia ng'ombe, mahote kũgũra acaricide, ndawa cia dips. Maũndũ macio mangĩhota kũgũithio thĩ, mũrĩmi wa Nyandarua no akorwo agĩthiĩ na mbere na mũrĩmi wa Kenya no akorwo agĩteithĩka mũno. Riboti ya Njata TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩakwa nĩ Ben Kamau wa Mbui.